Thibitari uyu wa Kandara niguo ukoragwo uri mwihoko munene wa gicunji kinene kia muingi wa Kandara, thengia waguo gutura arwaru mahatikanaga amu makoragwo mari aingi ukiringithania na arigitani. Guku atumia aria mokaga kugia ciana ni wehire kuona ona ni makomaga atumia eri gitanda kimwe, aria twaraniirie nao magitariria bata wa thibitari uyu kwandandurwo. Thibitari uyu wa Kandara kwi hindi wari wararamio na no tuhoe wandandurwo nigetha atumia aritu mathie na mbere kuhokera guteithikira guku na njira njega. No twaramirie na no tukene tungithondekerwo na turikirio thibitari nigetha tukage kundu kwega. Thibitari uyu warugamire thutha wa watho gucenjio na uigĩrĩrĩki wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ magĩthukĩrwo thirikari cia kaunti, na kuona thibitari uyu wambĩtio na kĩgĩna kĩa NG-CDF, mũmbunge wa Kandara ndangĩahotire kũũtwarithia na mbere, nayo thirikari ya kaunti ndĩoire uigĩrĩrĩki wa kũwaka, kũrĩa mathĩna ma aikari a Kandara mathire na mbere kwĩhĩrĩria. Nĩtũkoragwo na atumia, nĩtũkinyagio na atumia ta 145 thĩinĩ wa mweri, na rĩu mataneti itũ nĩ ngunderu mũno. Rĩu sometimes nĩtwĩkoraga atumia nĩ marakoma gĩtanda kĩmwe, na rĩu era ĩno tũrĩ ya COVID gũtiagĩrĩire. Rĩu aikari a Kandara nĩ mahoete thirikari nene kũingĩrĩra na kũmateithia gwaka thibitari ũyũ, kuona kũrĩka kwaguo nĩ ũguni mũnene, amu aingĩ mathiaga thibitari-inĩ wa Thĩka kana Maragwa. O rĩngĩ thirikari ĩtũrĩkĩrie thibitari ũyũ, gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ e mũrwaru rĩ, ndwari ndiũĩ gweterera, na kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrigita mũrimũ, tondũ wĩ mũrwaru ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. No gekora nginya staffs nĩ mara overwork na tũrĩ anini, rĩu nĩ tũrenda tuongererwo staffs tondũ nĩ tũraruta wĩra mũingĩ mũno. Rĩu ona outpatient ũgakorwo nayo social distance gũtirĩ tondũ arwaru nĩ aingĩ. Kandara gĩtũcoketie na thutha mũno nĩ thibitari ĩno, koguo no twende mũno thibitari yũkĩre nĩgetha ona maendeleo thĩinĩ wa Kandara mokĩre. Ona ngĩrĩka nĩ gũkorwo na wodi cia atumia ona athuri, ona rĩngĩ mboca no ĩgũkorwo ĩrĩ harĩkũ ĩrĩ kũndũ gũkũ, koguo nĩ tũkonte na maũndũ maingĩ tũngĩhota kwĩgunĩra. No twende thirikari yo jukumu na ũndũ wa gũteithĩrĩria mũndũ wa Kandara itũ, nĩ tondũ thibitari ĩno kuma rĩrĩa yambĩrĩirio na ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũka kũigĩrĩrwo ihiga, ona rĩu thaa ici twetagĩrĩra na tũtirĩ tuona nĩ yarũgamire na tũtiũĩ gĩtũmi. Nĩ tũrenda Ngai angĩteithia thirikari yũke ĩrũgamie mwaka ũyũ, yambĩrĩrie mwaka ũyũ na ũrĩke ũtige gũtuĩkaga tarĩ mwaka wa campaign. Arigitani na arwaru aya marĩtie hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi gĩa Chege Njũgũna Foundation gĩtugĩte atumia aritũ, arwaru hamwe na arigitani thibitari-inĩ wa Kandara wa gĩkĩro kĩa level 4 na thigũkũ na indo ingĩ cia mahũthĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.